magana mathi gukwama thutha wa mugithi uguthia Kisumu kuhiguka kuma reri-ini. Ng'aragu iria yagomeire andu na mahiũ nĩ ĩtũmĩte kũgĩe na ũnyihu wa iria mwena wa Garissa. Kanjũ ya arĩmi a mahũa gũtetio nĩ igoti rĩrĩa rĩgathĩkĩtwo ndawa-inĩ cia ũrĩmi. Gatho cia mwanya muno makiria na gitio kinene ndirakomokera mitambo-ini ya Inoro TV nigetha tutwarane wega mutaburuko-ini witu wa Inoro Mĩaraho nijitagwo Ken wa Koran. Andu mugwanja marathie na mbere na kurigitirwo thibitari-ini wa Nyambene kaunti-ini ya Meru athutha wao kuria nyama ya ngamĩra nguo. Andu 119 maratwaritwo thibitari meheirwo nĩ mwĩrĩ na marari na dalili cia kuharwo hamwe na guturwo nĩ nda. Thibitari ya Nyambene kaunti-ini ya Meru yamũkĩrĩte arwaru 119 hamwe amwe marĩ hatĩka-inĩ thutha wao kũrĩa nyama ya ngamĩra nguo, amwe marĩ hatĩka-inĩ thutha wao kũrĩa nyama ya ngamĩra nguo, no rĩu mũgwanja ao nĩo matigĩtwo thibitari, ciana 6 na mũtumia ũmwe. Kwa bahati mbaya wakapata shida za tumbo, ugonjwa ambayo huwa tunaita food poisoning. Food poisoning ni shida ambayo watu hupata wakati ambapo wanakula chakula ambacho kiko na viini vya bakteria ama virusi na vinadhuru tumbo zao. Aikari aya maracemanirie na ngamĩra 2 mũtitũ-inĩ, ĩmwe yayo yakuĩte thikũ 3 hĩtũku na ng'aragu ĩrĩa mararĩ nayo ndĩngĩramaheire mweke wa gwĩciria kerĩ. Wengi ambao walikuja so wakiwa na shida za kuhara, kutapika na kuumwa na kichwa, na kunao wengi ambao walikuwa kwa hali mbaya, lakini usiku madaktari wakajitolea wakawashughulikia wote, na tunafuraha sana kupeana ripoti kwamba hakuna hata mmoja ambaye ameaga dunia. Arĩa matwarĩtwo thibitari nĩ matarĩirie dariri iria marambĩrĩirie kuona thutha wao kũrĩa nyama ĩyo na hahũ ĩrĩa ĩrarũmĩrĩire thutha wa arĩa othe mararĩire kũrwara. Hilo kilitendeka kwetu ni ngamia ilikufa. Sasa tukaenda kukata nyama, tukakuja nayo nyumbani, tukapikia watoto wetu wakakula. Sasa wakaanza kuonjeka. Tukionjeka sasa tukakuja kuokotwa huko nyumbani, tukaleta hospitali. Na kukula hiyo nyama sio kupenda kwetu sababu ya njaa. Tunakuliwa hata watoto hata wasasi tunakuliwa ni njaa, tunakula ngamia kwa njaa. Sio kupenda wetu. Tusaidiwe ni serikali yetu. Tulianza kuona watu wakianguka wale walikula hiyo nyama kwanza. Ndio walianza kuanguka. Tukaona hata sisi watoto wetu wamekula hata tukimbie. Ndio wakaleta wote. Wengine hata hawezi amuka, wanalazwa hapa Njenero. Kuna wengine hata wako kwa ondi. Ndagĩtarĩ nĩ morĩtie aikari memenyerere kĩrĩa mararĩa tondũ ona gũtuĩka kũrĩ na ng'aragu matũũra-inĩ mamwe kũrĩa nyama ta iria mararĩire kwahota gũcũngĩrĩria hathara ya ikuũ. Si vizuri kuhatarisha maisha yao. Ni vizuri nyama zote ambazo wananchi wanakula ziwe zimeangaliwa. Tuko na madaktari wetu wale wa borafia, public health officers ambao wako kule na wanaweza kuwasaidia kwa mambo kama yale. Ona gũtuĩka aingĩ arĩa matwarĩtwo thibitari nĩ marekereirio mainũkĩte na kĩeha tondũ mĩciĩ-inĩ yao megũkora makũrĩirwo maitho nĩ ng'aragu, matoĩ kũrĩa mekũrora gwetha ũteithio. Handũ-inĩ ha Inoro TV njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Kanjũ ya arĩmi a mahũa nĩ ĩtetete kũrũmĩrĩra igoti rĩrĩa rĩgathĩkĩtwo rĩa ndawa cia kũhũrana na tũtambi. Amemba makiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũtũma thogora wa kũrĩma wambatĩre makĩria. Igoti rĩrĩa rĩongereirwo na gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana, o rĩrĩ arĩmi makoretwo magĩteta nĩ thogora wa igũrũ wa bataraitha o hamwe na mbegũ. Angige wa Nyamũ nĩwe na riboti ĩno. Hĩndĩ ya kũrugũria ndawa njerũ ya kũhũrana na ria na tũtambi, obitha mũnene wa kanjũ ĩyo Clement Tulezi augĩte kũgathĩkwo kwa igoti kũrĩ ndawa cia ria na tũtambi nĩ ikinya rĩkũhotomia mũno ũrĩmi wa mahũa kumana na moritũ mangĩ makoretwo makĩũgũmĩra. Introduction of a 16% on agrochemicals
has a huge impact on our sector. Most people do not know that our margins are really small, and if you have an added tax, then what it means is that it's eating into the margins and it becomes very difficult. Especially we almost at the very end, I hope so, with the COVID-19. We have gone through a difficult patch where liquidity has been a problem for most growers, exporters. And therefore any additional cost to the growers and exporters definitely has an immediate impact on the bottom line. And it is our hope that with the launch of this product, we are able to enable the local horticultural industry to obviously increase its exports to all the countries of destination, together with being able to carry all of its necessary certification when it leaves Kenya. Gonis has been tried in Kenya. We've tried in Naivasha. We've tried in Mount Kenya region, that is in Timau. And the results have been very good. It has compared well with the market standards, actually even exceeded. And that's why you can see there's a lot of excitement from growers. It's a big promise for the flower farms in terms of the flower farmers, in terms of producing quality flowers. Ruhonge ruru rugite ni ruraraniria na mabũrũri ma Ruraya niguo kumetekeria kuhuthira dawa imwe kuma Ruraya iria ciekireirwo mukana rukiuga ni irabatarikana guku bũrũri-ini. There are certain chemicals that all over the world are not permitted, but from where we grow these crops, we have to use certain chemicals. That is the reality. So anyone telling you that we'll be able to continue producing cut flowers, fruits and vegetables from this country without the use of chemicals, it is not true. That will not happen. It's about the responsible use of those chemicals, and we are putting systems in place to ensure that every grower understands what they are supposed to do. Ruhonge ruru rwa mahua rukoretwo rukiyukiriria o kahora kuma kuri maruru ma murimu wa COVID-19 ruri na mwihoko ati gugikinyiria mwaka turorete ni rukwihanda ringi na ni ruhonge rurehagira bururi faita ya makiria ma bilioni 100 o mwaka. We are looking at recovering the sector. We had projected that 2023 will be in full recovery, and we are committed to that, but we are asking government to give us a holiday on some of these taxes so that growers, exporters have a way in which they can be able to get more liquid into the companies they run so that they can remain afloat. Kiribotera Inoro TV, Jetago Anigige Wanyamu. Riboti ya mahũthĩro ma kaunti mwaka-inĩ wa thirikari ũcio ũrathirire mweri-inĩ wa gatandatũ yonanĩtie ũrĩa kaunti ithiĩte na mbere na kuuna watho ũhũthĩri-inĩ wa mbeca cia mũingĩ. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa bajeti cia kaunti kĩrahũthĩkire kũrĩha mĩcara hamwe na njoherera cia MCA kaunti-inĩ ciothe. Mwangi wa Maina nĩ athũrimĩte riboti ĩno ya abitha ũrĩa ũheanaga mwerekera wa ũrĩa mbeca cia mũingĩ ikũhũthĩka na agatũharĩria riboti ĩno. MCA bunge-inĩ ciothe cia kaunti 47 magĩtiria ũtungata wao kũrĩ mũingĩ. Maraheaga kũibaibia mĩhuko yao igũrũ wa mũcara ũrĩa marĩhagwo kuma mĩhuko ya rĩhi ya igoti. Kaunti 43 nĩ iraunire watho ũrĩa ũkoragwo ũkanĩtie bunge cia kaunti kũhũthĩra makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa bajeti kũrĩha mĩcara. No kaunti inya irathingatire watho ũyũ iria nĩ hamwe na Mandera, Tana River, Isiolo na Kwale. Margaret Nyakango ũrĩa nĩ mũthũrimi wa bajeti na mahũthĩro ma mbeca cia mũingĩ ekĩrire kĩrore bunge cia kaunti kũheo bilioni 4 na milioni 400 kũrĩha njoherera cia MCAs thutha wa gũikara mĩcemanio ya kamĩtĩ ngũrani bunge-inĩ ciao. Gatagatĩ ka mbeca ici bilioni 2 nĩcio irahũthĩkire rĩrĩ kaunti imwe ta Machakos irainĩkĩrĩria bajeti ya njoherera na gũtaha mbeca ingĩ kũrĩ kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere nĩguo kũrĩha njoherera. Kaunti ya Machakos yabangĩirwo kũhũthĩra milioni 56 no ĩndĩ ĩrarĩha njoherera cia milioni 62 na ũguo OMC arainũkagia ngiri 85 igũrũ rĩa mũcara wake. Kũringana na commission ya kũrũmbũiya mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ SRC, o mũmemba wa kamĩtĩ ya bunge ya kaunti agĩrĩirwo kũinũkia mũciĩ ngiri 48 o mweri, nake mũikarĩri gĩtĩ akainũkia ngiri 80 o mweri. Kaunti 42 itinarũmĩrĩra watho ũyũ. Rĩrĩ kaunti-inĩ nyingĩ MC arainũkagia njoherera ya gatagatĩ ka ngiri
55 na ngiri 160 iguru ria mushara wa o mweri. Kaunti iria ciunete kiwango kiria gitikiritio na kuonania uitagi wa gikiro kia iguru kia mbeca cia muingi itongoretio ni Migori, Homa Bay, Kisii, Kakamega, kuria OMC arainukagia makiria ma njoherera ya ciringi 120. Kaunti ingi ni Makueni, Kwale na Nyamira. Kaunti ya Kiambu irahuthirie milioni 53 kuriha njoherera OMC akinukia 48 o mweri. Thirikari ya Mwangi wa Iria irahuthirie milioni 56, OMC wa Murang'a akinukia 83 iguru ria mushara wa o mweri. Thirikari ya Anne Waiguru irahuthirie milioni 33, OMC wa Kirinyaga akinukia njoherera ya 82. Rere thirikari ya Mutahi Kahiga irahuthirie milioni 31, OMC agikumbata 58 o mweri. Nyandarua thirikari ya Francis Kimemia irahuthirie milioni 29. Rere kaunti ya Kajiado niyo irahuthirie kigina kiria kinini muno, OMC akinukia njoherera ya 16 o mweri. Reu kifarwa kinene kiri na magavana a itena riri gutigirira mbeca cia muingi ni ciahuthika na njira ya ubashiriri hatari mwiyendo na wanangi. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tukithi na mbere, gavana wa Marsabit Mohamud Ali augete family nyingi cia county iyo ni mambiririe guthama amu kwa ihinda ria miaka 2 riu icigo nyingi cia county iyo itikoretwo ikiamukira mbura ni undu wa ng'aragu iria thiete na mbere na kugoromera county 23. Mohamud augete gukinyiria riu micii makiria ma 55,000 ya kuma wodi 20 cia county iyo niyo igomeirwo ni thina uyu. Na kwa county ni ya Marsabit thina uyu wa ng'aragu ucogeririe gukorwo na unyihu wa iria undu uria utumite mutugi wa iria riu wendio 1,000. Kate Muthoni na ripoti ino. Uthuthuria wa ruhonge rwa Red Cross wonanĩtie atĩ Akenya matanyihiire milioni 3 nĩo magomeirwo nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũhutia kaunti 23 kũrĩa kaunti-inĩ ya Marsabit thĩna ũyũ ũhutĩtie wadi 20 amu gũtikoretwo na mbura kwa ihinda rĩa imera 4 rĩu. Tuko katika hali hatari. Mvua imekosekana kwa muhula 4 mfululizo sasa. Kama county vile mnajua tunategemea rasilimali ile tunapewa kutoka serikali kuu. Kuringana na gavana wa Marsabit, he bata wa thirikari gucaria kĩhonia gĩa thĩna ũyũ amu rĩu family nyingĩ nĩ ciambĩrĩirie gũthama tondũ ũteithio wa irio ũrĩa thirikari ya kaunti ikoretwo ĩkĩheana ona ndũraigana. Upande yetu mwezi wa June tuliweza kupatiana chakula kila ward 20 katika county yetu. Mwezi wa Februari vile vile, na hata miezi ile iliyotangulia baada ya kila miezi 3 tulikuwa tunapeana. Na kuo kaunti-inĩ ya Garissa andũ matanyihiire 378 nĩo magomeirwo nĩ thĩna ũyũ wa ng'aragu ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie mũigana wa iria ũnyihe kaunti-inĩ ĩyo tondũ namba nene ya mahiũ nĩ ĩkuĩte gũkũ namo marĩa matigarĩte magĩtigwo matarĩ na hinya nĩ ũndũ wa wagi wa irio na maĩ. Hakuna maziwa sai, kidogo tu anakuja. Zamani tuko na maziwa nyingi sana sai, lakini baada hakuna maziwa. Kidogo tu mtungi moja nauza shilingi 1,000. Zamani ni 500, 200, 300. Sasa hakuna maziwa. Tunachukua saa hii na hiyo karibu 1,500. Nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ wa wagi wa iria rĩu onjoria biacara-inĩ ĩno nĩ mambĩrĩirie gũcaria biacara ingĩ ta wendia wa nyanya na mboga, ĩndĩ kũringana nao ti biacara ĩrĩ na ũguni amu ona mboga ici itironekana na rĩrĩa cionekana marenderio thogora wa igũrũ na itikũrĩte wega. Chukua kama avocado unapata zingine bado sababu ya kiangazi yenye iko sasa, si unaona? So zingine wanakata kama sinambakisha. Fenye unatuma pesa Nairobi unawekewa, alafu ikikuja zingine zinaiba, zingine zinaharibika. So saa ile unauza unainuka, saa zingine unauza unateremka. Mboga tunaingia mboga saa hii ana biashara kila kitu anaenda juu kabisa.
tunangojea tu sasa wakati mvua inanyesha. Ni undu wa thĩna ũyũ wa ng'aragu, atongoria a kaunti 10 iria itoretio na njĩra nene makoretwo makĩũria thirikari yanĩrĩre ng'aragu ĩno ta ũgwati wa bũrũri wothe, gũkĩrĩkana atĩ ĩno nĩyo ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri na njĩra njũru kwa ihinda rĩa mĩaka 40 mĩhĩtũku. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na kugina kuo makiria ma aikari 55 akuma gicigo-ini kia ubunge gia Kieni kaunti ya Nyeri ni magumeirwo ni ng'aragu gũkũ mamwe ma mahiũ mao magĩkua kũringana na riboti ya rũhonge rwa gũthũrima marũrũ ma ng'aragu na ũgwati bũrũri-inĩ. Andũ aya nĩ gatagatĩ ka arĩa marabatara ũteithio wa naihenya wa irio. Mati Munene nĩ acerete matũra-inĩ mamwe ma Kieni na kũharĩria riboti ĩno. Marũrũ ma ng'aragu magĩthiĩ na mbere kũgũmĩra matũra matiganĩte bũrũri-inĩ. Makĩria ma andũ 55,000 nĩo mahutĩtio nĩ ng'aragu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri. Mĩgũnda ĩtarĩ ũũ mĩũmũ na ndĩrĩ ona matigari ma kĩmera gĩthiru. Icera-inĩ ritũ itũra-inĩ rĩa Thũng'arĩ rĩgĩkĩra mũkonde ũhoro ũyũ. Aikari makiuga hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩrĩgakura nĩ mĩaka igana ũna mĩhĩtũku na no rĩo merĩga kũgetha irio kuma mĩgũnda-inĩ yao. Ketuge nĩtũikarĩte mũno kũngĩkaura kĩndũ ta 4 years na koguo tũrĩ ya mũhuko. Koguo rĩngĩ ũngĩkorwo ndũrĩ handũ ũrona kĩbarũ, andũ nĩmaumaga gũkũ, mtu anaenda mbali ugathiĩ kona kawĩra, at least ukona kĩndũ gĩa kũrĩa, rĩu tũgasurvive ũguo. No mũigĩte atĩ ona maĩ ma kũnyua nĩ thĩna tondũ njũĩ ciothe nĩ ciahuire nĩ ũndũ wa riũa imera ikĩrĩte ithatũ. Gũkũ riũa nĩ rĩnenehete tondũ twĩna mĩaka 3 tũtarĩ twaruta kĩndũ, na rĩu thĩinĩ wa mũciĩ wa area ĩno rĩ mĩciĩ mĩingĩ ndĩrona gĩa kũrĩa. Mbembe twarĩte ta mĩaka 3 ĩna mĩthiru, rĩrĩa kwaurĩte mbura ya kĩmera ngĩkũria kĩndũ rĩ mĩaka 3 kana ĩna mĩthiru. No thĩna ũyũ ũkaritũha makĩria kuona mahiũ mao marĩa mamenyerete gũtwara nja kũrĩithia rĩu maramaiga mĩciĩ na kũgũrĩrwo irio, na magatwĩra nĩ kũrĩ arĩa mathiĩte hathara igũrũ rĩa hathara kuona mahiũ mamwe ma aikari nĩ makuĩte. Arĩa maroka gũtũgũrĩra rĩ maratũgũrĩra 500, ona nĩ kĩndũ kĩmesoroteka sana rĩ agoka agatwĩra gũtũgũrĩra 1000, nyingĩ nĩ iria ikuĩte. Ta rĩu niĩ gwakwa gũtiagĩte mbũri 20 iria ikuĩte na ingĩ 5 ta 9 ũguo itigarĩte kũu irĩ mũciĩ nĩ iria ciĩkĩte atĩ iria itarahota gũkĩra iria ndĩroya. Ng'ombe nĩ kũrĩa na irarĩa na to no ũkĩgũrire no endirie ĩmwe ũgũrĩre icio ingĩ nyeki, unaona tũracibũrĩra mĩtĩ cikarĩa mahuti macio. Mĩgũnda nĩwona gũtirĩ maĩ. Kieni in short tuona rĩngĩ ta kwagĩrĩire nyamũ, unaona nĩ ũndũ gwathire rĩngĩ gũkĩaga ũndũ ũngĩ andũ makĩrehwo kũ no kũngĩgĩa maĩ nĩ kũndũ tũngĩtũra. Aikari aya maroria thirikari ikinyeria arĩa ahatĩrĩrie mũno ũteithio wa irio kamũiria mbura yurĩte na merutĩre wĩra wa ũrĩmi na moko mao. Na ngina acio rĩngĩ agũkuona mwana nĩ ekwaga kĩndũ gĩa gũkua tondũ kũingĩ ona nĩ kũrararĩrwo, ciana icio irarara ihuti kana ikarũma kĩndũ kĩnini, mwana ũcio na gĩa kũnyua ndangĩona rũcinĩ. Rũcinĩ ona rĩu ngina ndangĩona gĩa gũkua, rĩngĩ mũciari ena twana tũtatũ na ũguo. Koguo wa mbere ng'aragu nĩ nyingĩ mũno gũkũ. Hakũrarĩra andũ mena mathĩna, nĩ ũkĩroka igua kona nĩ kwoirwo kĩndũ, andũ nĩ maraiyana nĩ ũndũ wa mathĩna, mĩciĩ haro. Ngina rĩngĩ ũgakora mũndũ agĩkwĩra ciana ciakwa rĩ nĩ tũrarĩire na ti mũthenya ũmwe kana 2, ũguo ti kwega. Andũ nĩ marenda ũteithio, onakorwo nĩ irio mangĩreherwo nĩ thirikari reke tu mareherwo na ihenya tondũ gwathi na mbere kũma ũguo rĩ nĩ gũgũthũka. Tondũ mbeca nĩ iraga ũkarigwo nĩ nda ũkũgũrĩ nĩ mũtu ũkũgũra kana nĩ ng'ombe ũgũthiĩ kũgũrĩra nyeki ũkarigwo nginya ndũnarara ũhũnie ndũnyuĩte kĩndũ, na rĩu nĩ ũrarigwo nĩ tha kana tondũ heagwo tũgagĩthiĩ gũtua nyeki nginya okorwo nĩ ta kĩrĩma kĩrĩa. Matũra mangĩ magũmĩirwo nĩ ng'aragu thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri nĩ hamwe na wodi cia Thĩgũ, Mũgũnda na Mwĩyogo Endarasha. No wĩcirie ndĩ mũgũnda no ndĩ rũĩ gatagatĩ na kũhũa kwa rũĩ rũrũ nĩ kĩonereria kĩama kĩa ũrĩa maũndũ maikarĩte mwena ũyũ wa Kieni. Aikari makiuga matirĩ na gĩa kũrĩa na matirĩ na maĩ na makoria thirikari kũingĩrĩra na kũmateithĩrĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene.
Makiria mathi 250 ni methire njira ingĩ cia ũkui thutha wa mũgithi ũrĩa ũkumakuĩte gũtemwerekera na kũhingũka kuma reri-inĩ mwena wa Mamboleo barabara-inĩ ya Kisumu gũthiĩ mwena wa Kakamega. Gũtirĩ na mũndũ ũgurarĩte mũtino-inĩ ũyũ ũrĩa ũhanĩkire makinya manini tu hakuhĩ na gĩcukĩro kĩa mũgithi gĩa Koshomi rũhonge rwa ũkui wa reri ugĩte mũtino ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ tĩri kũrũgama njĩra-inĩ ya mũgithi umĩte mwako-inĩ wa barabara ũrĩa ũratwarithirio na mbere gĩcigo-inĩ kĩu. Rĩu aikari nĩ maroria thirikari kũmahe wĩra wa gũikara magĩtheragia njĩra ya mũgithi nĩguo kwĩgita mĩtino ta ĩno. Unasikia? So kenye tunaomba tafadhali serikali, sisi kama vijana mosoni wenye wanakaa karibu na reli, mnaweza ungana na mji kumi wetu watu ongelesha ama watu tafute, ili mvua ikinyesha mali kama hapa tunaweza tembea tuangalie gari before ikuje mvua ilinyesha imeziba wapi na imekuaje. So tunaweza tafuta before gari ikuje na tutoe hizo mchanga. Inatakana railways waandike watu wa Kisumu wafanye kazi ya hii reli. Maintenance ya reli hakuna. Na hakuna watu wadosi nao wako hapa wanasema tunangojea vitu ya Nairobi na sisi tuko hapa Kisumu. Ogeje tekeria tokeba ko mukoro hanini tugeshokereria tunore mangĩ maingĩ.